Wendia wa mahũa na matunda na mĩciri ũkoretwo ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marehagĩra bũrũri ũyũ mbeca kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩa riumanaga na wendia wa indo ici. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ aingĩ a arĩmi na endia a indo ici maracakaya gũkundera gwa biacara ĩno. The auction where we do about 50% now is operating at less than 20%. So by and large you can say that we have seen the collapse of the auction as far as that is concerned. Kambuni na mĩgũnda mĩingĩ ĩkĩhingwo hĩndĩ ya COVID-19 kũrĩa andũ aingĩ mateire mawĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wacokereria na njĩra ĩgwete nginyagia ũmũthĩ ũyũ. They have abandoned school because we cannot afford to pay school fees. Number two, marriages have broken up because of lack of employment. Thukuru iria ciarũgamagĩrĩrwo nĩ mĩgũnda ĩno imwe ikiumania na kũhingwo, ĩmwe ĩrĩ Gĩcaka Ruturi ĩrĩa yatwarĩrĩirie ciana na aciari kũgirĩka makĩrigwo kũrĩa mekũrora. Shule inafungwa tu, yani inafungwa tu ni kama tu kushtuliwa tu. Wazazi tulikuwa tumejipanga, sasa tunataka tuambiwe saa hizi katikati ya mwaka tutapeleka watoto wetu wapi? 7 years hakuna msaada yote imetoka kwa kampuni, ati kampuni waseme kwamba wamekuwa wanalipia hawa, because tangu Ruturi enda under receivership hakuna peni hata moja ambayo wamelipa. Wazazi hawa wamekuwa wanajikakamua wenyewe kulipa kurande. No rĩu moritũ marĩa magomeire rũhonge rũrũ no kũritũha mararituha makĩria, kuona rĩu ngwatanĩro ya arĩa mendagia mahũa, matunda na mĩciri nja wa bũrũri nĩyo Fresh Produce Exporters Association of Kenya mandĩkĩire Ministry ya Ũkuui kũhĩtũkĩra ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA makĩũria maingĩrĩre nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo wa ndege kwaga kĩharo-inĩ kĩu. Maugĩte ndege nyingĩ cia mĩrigo nĩ ithamĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ cigĩetha mĩaramano mĩena ĩngĩ. Oho makiuga kũrĩ na ũnyihu wa ũkui wa tani 1,500 o kiumia, makiuga kũrĩ na ũhoteteku wa tani ici kũingĩha makĩria o ũrĩa tũkuhĩrĩirie ihinda rĩa magetha na njĩra nene. Maugĩte kĩrĩa marahoya nĩ rũhonge rwa ũramati wa ndege bũrũri-inĩ KCAA gwĩtĩkĩra ndege cia mĩrigo ĩno gũthiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Makiuga kũrĩ na ndege ta cia Ethiopian Airline na ingĩ iria ciĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra ũyũ ciaheo marũa nĩ Kenya Civil Airport Authority. Maugĩte kwaga ndege ici cia mĩrigo ya mahũa na matunda nĩ kũramatwarĩrĩria hathara nene, kuona mahũa maingĩ na matunda macokete gũteo kumana na gũthũka kwa naihenya. Oho makiuga bũrũri nĩ ũrate igoti nene rĩrĩa riumanaga na wendia wa indo ici. Rĩu makĩũria Ministry ya Ũkuui gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũmateithĩrĩria matige gũthiĩ hathara ta ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikuua wa Boshi.